Mita itanyiheire igana rimwe kuma borithi wa Kamukunji ni nyumba utoikaine ta kendia kuria biacara citiganite cithiaga na mbere ta cia irabu, mikawa na nyumba cia agendi. Hwainĩ wa ira, mwonjoria wa nyumba ici cia agendi ni aramũkĩrire Arume atano aria marakomborire nyumba ithano akĩĩra no akomborita aria angĩ. No uhoro wa kũgegania na riboti ĩrĩa ĩrekereirio nĩ Maabitha a borithi, atano aya aria nĩ Charles Mugo, Frederick Anaya, Jesse Muriuki, Gabriel Mugai na bengi-ini mararongoreirie kuiya muigana wa mbeca citoikaine bengi-ini ya Prime ĩrĩa iriganitie na nyumba ici. Around 23:00 hours, the would-be robbers started coming in and booked rooms within Ango House. Abitha munene wa DCI John Nyamu oigĩte njama ĩno ya wĩci wa bengi ĩratongoretio nĩ bengi-ini na batoni yake ĩrebangĩte na tindo, thegethi, cuma ingĩ cia gũtũra irima ruthingo-inĩ na mũkanda wa gũikũrũka nginyagia nyumba ya thĩ harĩa bengi ĩno ĩrĩ. And a suitcase which allegedly would have been used for carrying the route that was that they would have gotten from the said place. Oigĩte nĩguo wĩci wao ũthi na mbere ũtekũmenyeka, marakomborete nyumba ici ithano iria ikuhanĩrĩirie na gũcoka gũtũra irima ciring'i-ini nĩguo mahote gũkĩra nginyagia harĩa ruthingo rwa bengi ĩno rũrĩ. Next to that building we have a bank by the name Prime Bank, and we also have two shops. One is the kuiya shop and the snope shop. Mihango ĩno yothe ĩrathiaga na mbere ũtukũ wa ira thutha wa biacara kũhingwo mathaa ma kabiũ, na marĩ ciring'i-ini atano aya nĩ mararemirwo gwĩtiria mũtararĩko wa nyama kuona nyumba ĩmwe ĩrarĩ mbucĩrĩ kuria maraikũrũkire na kuria nyama yothe ĩrĩa ĩrarĩ hĩu. When we have like that person on our side, the common mwananchi is in a safe environment. Thutha wa kũhũna, maracoka ciring'i-ini na gũthi na mbere na mũbango wao wa gwetha ũtonga wa naihenya, na mathaa-inĩ ma 5:30 cia ũtukũ marakinya na kwambĩrĩria wĩra wa guthegetha ruthingo. No kũringana na Nyamu, mũbango ũyũ ndũrarĩ ũgĩe na umithio o wothe, kuona nĩ maranyitĩte riboti ya mũbango ũyũ thutha wa gũkunyĩrwo na marakoretwo makĩmahũra ndurumeni. Around 23:00 hours we swung into action, and we were able to arrest 5. They were 5 in number. We arrested all of them 5. They are in our custody, and we are in the process of processing them to be arraigned in court on Monday. Mwanya ũyũ ciring'i-ini ĩno niho Maabitha a borithi methaĩte na mĩcinga na imũrĩ maraingĩrĩire na kũmahobanĩria. Thutha wa kũhũngwo mahũri, atano aya nĩ maraumbũrire muoroto wao ũrarĩ kũiya bengi na biacara ingĩ. Mũtongoria wa batoni ĩno bengi-ini kũrerĩkana nĩ mũriũ wa cibu ũmwe mwena wa Gĩthũrai na akoretwo wĩkinaĩ-inĩ makĩria ma mĩaka 15 na ena macira maingĩ magoti-inĩ. We have one bengi-ini Gunyu, who has an active case in court. The case is being handled by DCI Kamukunji, which is also a robbery. So from look of things, we are still profiling them, but from look of things, this is a person who has decided to thrive along those lines of robbery. But I think the 14 days are over. Ũici wa guthegetha bengi ti mũgeni bũrũri-inĩ, kuona mwaka-inĩ wa 2016 aici matoikaine nĩ menjire irima ruthingo-inĩ rwa bengi ya Equity na kũiya muigana wa mbeca citoikaine mwena wa Kayole. Gũkũ mwaka-inĩ wa 2017 mwena wa Thika, ciringi mirioni 50 nĩ ciaiyirwo bengi-inĩ ya KCB thutha wa aici kwenja mũtaro na thĩ wa bengi na gũcoka gũkinya kũrĩa mbeca cigagwo. Nĩ wĩici ũhananĩtio na thenema kũrĩa tũrĩ anĩme tũtano tũrameragiria mata kimanjika kĩa mbeca gĩtoikaine thĩinĩ wa bengi ĩno, no rĩu tũgũkorwo tũkĩng'ethanĩra na watho. Ngĩribotera Kameme TV, njeta Gĩtaũ wa Wanjikũ.